kwĩna fire-rĩ, hakoragwo na ma-helicopter, hakoragwo na ambulance na fire brigade, na nĩ gũkoragwo na kinya kĩrĩa helicopter ta igĩrĩ, nĩgetha kũngĩkorwo ta rĩu hangĩgĩa na accident handũ, gũkorwo kwĩna traffic jam, rĩu nĩ helicopter yũkaga ĩkarũgama hau ĩgakuoya, tondũ nĩ ũndũ wa traffic, nĩgetha ũkĩhota gũgũ-save. Nĩkĩ bangĩte? Njugaga aya makuaga nĩ tondũ nĩ mũhaka makue. Ona mũthuri wakwa oirwo na helicopter. Yokĩte hau marĩ ambulance ciarĩ igĩrĩ. Ĩmwe yarehete, ĩmwe nĩ ya thakame, kũrĩ yũkaga ya thakame theri. Ĩna mĩhĩrĩga yothe ya thakame. Ambulance? Ambulance. Ĩkuĩte thakame theri? Tondũ moka kũriũkia mũndũ ndagakue? Ĩyo nĩ ya thakame, ĩrĩa ĩngĩ rĩu nĩ ya gũkua mwĩrĩ. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa monio nĩ mũru mũno helicopter ĩgĩtwo, na no ndaigua makĩmeta, magĩũka, yũkaga ĩkarũgama anywhere. Na nyũmba ĩyo ĩiyũrĩte andũ. Hĩndĩ ciothe helicopter yoka na ambulance ĩngĩthiĩ kũndũ hĩndĩ ya yothe kwĩna thĩna, borithi nĩ yũkaga. He borithi mathiaga na ambulance o nao, nĩ ũndũ wa in case of something. That's why you are lucky. No. Okay. Oh, ni matuka maisha